Nituthiete Chronicles ya Growing Up in Dagoretti. Ndĩ primary school rĩ, he kamwana twathomaga nako getagwo Gachuthi Joseph. Hĩndĩ ĩmwe gatĩ agĩũkire kĩrathi kahũrĩtwo mũno, harũ ĩrĩa ĩtagwo ya Joseph Ngoma. Ngĩkoria karĩ ũũ wa kũhũra, akĩnyonia kamũndũ karĩa gakahũrire. Kamũndũ kau karĩ kahĩnju, karĩ na magũrũ ta ma thitobu. Gĩkera ũkahũrwo nĩ kamũndũ ta karĩa nĩngũkũrĩhĩria. Rĩu kamũndũ kau rĩ, ngĩthiĩ ngĩkoria nĩkĩĩ wahũra mũrata wakwa? Akĩnjĩra o nawe ngũgĩgũtandĩka biũ. Kĩũria gaka nĩ karamenya ũrĩa ndĩ na hinya, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ kĩmũndũ kĩnoru. Kĩnoru kĩna hinya na kĩ class 7 kĩna mamaco. Ti mamaco nĩ mamaguta inyuĩ tigani gũtheka. Rĩu kamũndũ kau gakĩnjĩra ndũthiũke wone ũrĩa ngũgwĩka. Hwainĩ thaa 10 tũtiagĩcamanirie. Ngĩthiĩ ngĩkera tharia njata ĩno, gagĩtharia njata, ngĩikia ngundi gakĩeherera, ngĩikia ĩngĩ gakĩeherera, ngĩikia mũkinyo gakĩeherera, gakĩndaima gakĩngũtha haha ng'o. Ndĩrakwĩra haha haimbire, ndahanire Pinocchio. Nĩwaigua gatuni getagwo Pinocchio gakoragwo na kanyamũ kahana karake haha ũguo mbere. Mũndũ tũtũ tũceke tũhĩnju niĩ ona nditwaragĩria nĩtwehagĩrĩra bara. Niĩ njĩtagwo motivator mchekeshi. Cheers. Gachuthi harĩa ũrĩ, nĩwatũmire ngĩe thũngũri.